muno makiria ngakihoka no rathie na mbere na kwirorera Gikuyu TV. Ino ni ceceni hari ceceni ciothe iria cikoragwo cikimemereke na rũthiomi rwa Gikuyu. Gikuyu TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ nĩyo ceceni iria na mbere na gũtongoria gwa kahinda gaka thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwathererũka nĩ tũkorwo tũgĩkũrehera ageni ũndũ ũmwe na atongoria mwanya mwanya a gĩkĩro kĩa igũrũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũramemerekia ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Ĩno nĩ kaunti ĩrĩa ĩkoretwo yumĩte mũcere. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni wa mwanya ũrĩa tũkorwo tũkĩaranĩria nake, na nĩ wega tũkorwo tũkĩmũmenya na tũkorwo tũkĩmenya aumĩte kũ. Mheshimiwa, bwana atĩa? No nyende ũrore kamera harĩa ũguo ũtũre we nĩ weũ na gũkũ tũrĩ nĩ kũkũ. Gũkũ marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Ndambĩri. Okay. Na Peter Ndambĩri nĩwe deputy governor wa Kĩrĩnyaga. Nĩguo. Na ĩtagwo county number 20. Number 20. Okay. Kĩrĩnyaga county. Otherwise nĩndamũnyita ũgeni mũno gũkũ. Nĩguo. On behalf ya governor wakwa. Nĩguo. Nĩ mũmbi wa igũrũ. Kabisa. Na wakĩiguĩra twĩna Mheshimiwa Peter Ndambĩri nĩwe deputy governor wa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Nĩwe twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwe tũkorwo tũkĩaranĩria nake maũndũ matiganĩte megiĩ bũrũri o ũndũ ũmwe na maũndũ matiganĩte megiĩ kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga. Mheshimiwa, nĩ ũkoretwo na riboti ĩgiĩ ajumbe a kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga ũkĩrĩkana atĩ nĩ makoretwo makĩhũthĩra kĩgĩna kĩnene mũno makĩria harĩ thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Ndeto ĩno nĩ ya ma kana ũkoretwo ũgĩthiĩte na mbere? Well, kũringana na ũrĩa woria ndĩratuĩka kĩria ajumbe nĩ tũrĩ MP. Nĩ ma MCA. Those are MCA, yeah. Well, ũrĩa ingĩenda kuga ũhoro wa MCAs marĩ budget yao. Nĩguo. Ĩkontrolagwo nĩ county assembly. Mena speaker. Okay. Na mena clerk to the assembly. In fact, as the county government, ikoragwo two distinct functions. Ya county government na the assembly. O ta ũrĩa national government ĩkoragwo na national assembly. Rĩu mabataro mao na mathĩna mao matuĩkaga kũrĩa ithuĩ tũrĩ. Okay. Makontrolagwo nĩ clerk and the speaker. Okay. Kĩũria kĩu nĩ wega kĩngĩcokio nĩ andũ acio. Okay. Ũrĩa mathiaga na ũrĩa mahũthagĩra, they have their own budget. Koguo we ndũĩ. I would not ndingĩenda gũthiĩ mwena ũcio wa kuga nĩ marahũthĩra tondũ matinyitaga approval kuma kũrĩ executive. Nĩguo. Okay. Thengiũ mũno Mheshimiwa. Nĩ ma nĩ Mheshimiwa Peter Ndambĩri nĩwe twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwe twagĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nake thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Gĩkũyũ gwathererũka. Na Mheshimiwa, gwa kahinda gaka ũkoretwo ũrĩ thĩinĩ wa ũtongoria thĩinĩ kana gĩturwa gĩkĩ kĩa deputy governor. Kuga thaa ici nĩ kĩndũ mwaka ũmwe na kĩndũ. Nĩ mwaka ũmwe. Ũngiuga nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũrĩ wa kuachieve? Well, maũndũ marĩa twachievĩte ona korwo ndĩ mario mũthenya mũgima. So far matingĩthira. No ngũgwetere in brief. Nĩguo. Ta rĩu gũkũ tũrĩ kũretwo Mwea. Nĩma. Na itũra rĩrĩ kana Mwea constituency nĩ kũmũcere umaga. Nĩguo. Kuma twaingĩra thĩinĩ wa wathani last year. Kĩndũ kĩa mbere kĩarĩ kũ dignify mũikari wa Mwea. Nĩguo. Na twamũdignifyire na kũhota kũdistribute maĩ evenly. Tondũ nĩ gũkoragwo na problem ya maĩ na nĩkĩo ũrona ona tũrathondekerwo ndamu ĩrĩa tũthimana. Ndamiona. Koguo kĩndũ kĩa mbere kĩarĩ gũthondeka ũrĩa distribution ya maĩ gũkinyĩra mũrĩmi wothe na nĩ twekire ũguo. Okay. Under the leadership ya gavana wa igũrũ. Mũrĩmi wa Mwea gũtirĩ ũtahotire kũgĩa maĩ ma mũcere. Na tũkĩgĩa a bumper harvest. Rĩrĩa twahotire kũmahe maĩ challenge yokire ya nyoni ĩrĩa nayo tũrahutio mũthĩ. Nĩguo. Nyoni nĩ twahotire organize na national government na together with the county government. Tũkĩũraga nyoni makĩria milioni 12 iria ciathĩnagia arĩmi a mũcere. Nĩguo. So ĩyo ya translate na harvest nene na mũrĩmi wa Mwea akĩgĩa indo mbeca. Nĩguo. Na mbeca agĩire tondũ nake governor nĩ arigie na national government through the leadership of Uhuru Kenyatta. Nĩguo. Importation ya mũcere wa Pakistan ĩkĩamba kũrũgamio. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩgetha tũhote kwendia mũcere wa Mwea na tũtirĩ twakorwo na mbeca ta iria twagũrĩirwo. Kuma kũgetha up to now we have maintained price between 70 and 80 shillings per kilo. Tondũ ũhoro wa mũcere wĩgiĩ nja wa bũrũri gũkorwo ũgĩũka gũkũ bũrũri-inĩ ndonaga aikari a Mwea makĩraramĩka mũno. Absolutely. Na rĩu the same thing right now my distribution ya maĩ nĩ twĩkĩte. Nĩguo. Right now nĩ twambĩrĩirie tũrarĩ na mũcemanio wa national government yesterday na county government
by within the next few days tugukorwo tugwite gukuraga nyoni ringi nigetha murimi wa Mwea age mucere. That's just one of the many things we have done. Okay. Thini wa constituency no tureta ya Mwea. Counties iria nacio gwikite atia ungitaria o kaundu kamwe ona ndirikitie ndaria uhoro wa mucere thini wa Mwea ni tumahingurire market igiri. Okay. Ngurubani town where we are, we have a modern market na twamehingurire about 2 weeks ago. Icio ni thoko. Iyo ni thoko. Arimi na ahoria biathara makareaga indo cia thoko. Okay. Kundu mataraurirwo na kundu gutari na ndoro. Niguo. Twina thoko igiri Makutano na guku Ngurubani. In the next budget ni turekera thoko ingi Kimbimbi. That is still within Mwea. Okay. Ni tuhingurite ni twakite ECD classrooms. Ngurubani no ndirakoragwo na mai ma clean ma kunywa. We have a treatment plan. Okay. Plant. Iria rarehe clean water and within the next I think 2 weeks ni turoga kumira uti. Good. Andu a Mwea manyo mai matheru. Maiganire. Na macoke tukamathondekera sewer system. Na within before the end of the year tumakonect na sewer. Tondu waste ya guku engithiaga rui engithiaga ku it is just horrible. Okay. And ingenda kwaria. However, that project and the program is on course. Muikari wa Kirinyaga, muikari wa Mwea akorwo na dignified life. Okay. Urori ohoro ingeireko wirereko. Let me tell you what happened. When we got into rira twandikirwo ni andu a Kirinyaga wira twina ngavana wa iguru ni twaikaririo mieri 5-6 niguo andu makiuragia niki tureka. Sure. Na no note ati ngavana wa iguru aumete from the planning department. So the minister wa devolution na basically ari mwena wa planning. Twaikaririe mieri 5 up to 6 tugika kindu tureka planning ya Kirinyaga niguo na twambirie kurora the quick fixes kana maundu maria tungihutia ndagika ino tugacoka tukagia kindu gitagwo mid term goals haria gatagati maria tungiringia matari makoregu muno na tukicoka tukidio na long term goals na tukiuma na sessional paper na gutire kaunti ingi thiini wa Kenya niguo iri sessional paper. Wow. Tiga kaunti ya Kirinyaga. In other words, twina road map ya quick fixes cia gatagati na cia kuraihu. Tukiruta blueprint tutumetaga mountain cities. Blueprint. Niguo 2032. Amanya vision ya Kenya ni tuli na 2030. Niguo. Yani ni ada. Kirinyaga ni 2032, just 2 years after. Okay. Ni twina kioneki ya kaunti ya Kirinyaga. Okay. Kia miaka 15 years. Kioneki gikiraga nginyagia mwenekio nema kaduara maretire 2030 vision 2030 ta Dr. Gakuru matire muoyo nema na niyo tureka atia niyo turarumiria within the national government. Kugo county ya Kirinyaga twina vision 2032 twamehire 15 year plan na plan hiyo no nginyagia kurwa kiambatana na vision 2030. Kugo tutithondekete vision hiyo away from the national government. Anwira mwega muraruta tondu mweshimwa ongerora muingi kuma mwena uri ungi ni makoretwo makirora kaunti ya Kirinyaga nondu wa wira mwega ikoretwo ikirutwa. Riu no nyende ngurie ongerora kaunti imwe na imwe ikugwetanire ku deputy governor matikoretwo makiwithania na governor wenyewe. Ndiwe we relationship yako na governor wa iguru wa kahinda gaka ikoretwo ihana atia? Well, ningucokia no ndinakwira uria twikite sub county ile ingi. Okay. Ambere ya Njoki no jeri Mwea turameta green city. Okay. Guku turenda gutwike green city no ngithie migunda-ini ni ukona za green city. Okay. Turenda tuhe andu mai makuigana nigetha mahote kurima na produce ile yothe turarima turamitwara turahingura an ambitious industrial park igukuru makiria ma bilioni 5 thagana na turamitwarire thagana tondu niko twina turonire mugunda niguo na mugunda ucio ni eka 252 mugunda urari grabbed turaucokia within this time. Riu ni tunyitanire na ICBC na investors a Kirinyaga tugie industrial park ire gukorwo kiandika andu makiria ma 2,000 employment na
industries icio igũkorwo i agro based. Wakorwo nĩ ta gũkũ Mwea nĩ tũrenda rice husks ino tũracina gũkũ ĩtuĩke ya gũthondeka mbaũ, MDF boards. Koguo nĩ tũgwaka iganda Thagana, which is India turamĩta an industrial center kana industrial and organic center city. Koguo ĩyo nĩ Mwea nĩ green, India nĩ industrial city. Wanyita. Then twĩna Kirinyaga Central turamĩta wellness and health city. Nikuo twĩna referral hospital ya Kirugwea. Na referral hospital yo already ongethio mũthĩ na no ndĩmũ challenge mũthĩ tu. Ona kũingĩra tu outpatient ehana na Nairobi hospital. Ucoke ukore PR ya andũ. The staff yagĩte kwagĩra. Andũ rĩu arĩa mararĩ na chemist na thibitarĩ near there nĩ kũhinga marahinga. Tondũ the county government may invested in Kirugwea hospital as a referral hospital. Tũraka nyũmba ya 6-story in Kirugwea hospital. Ĩrĩa gũkorwo ĩgĩtransform Kirinyaga na Kirugwea as a world city. That is Kirinyaga Central. Na tura increase bed capacity from 200 to 500. So that is a plus for the people of Kirinyaga. Then we have another one known as Gishugu. Gishugu nayo niko turaka dam ĩrĩa ĩrarehe maĩ Mwea. Within that area ya Gishugu tũrenda gwaka mũkawa a 5-star hotel na tũgĩe na golf course, 18 hole golf course. Koguo Gishugu tukamĩta a resort city. Tourist twenda kũhingũra tourist circuit tũinikuru Kirinyaga tondũ ndĩrĩ thĩinĩ wa map ya tourism circuit. Tũrĩgaraga Gishugu tũgathiĩ Kaso tũgathiĩ tũkaumĩra Abadeas mwena ũrĩa Mount Kenya. In other words, ndĩrenda gũkwĩra we have an ambitious plan, 15-year plan ya gũtũma Kirinyaga ĩcenjie. Na nĩkĩo ũraigua andũ makiuga Kirinyaga nĩ kwega. Ũguo wenda kuga kahinda gatoki kanini gokĩte ũguo. Mũingĩ kuma makaunti marĩa mangĩ marĩroraga Kirinyaga ũguo makauga gũkũ nĩguo twagĩrĩirwo. Slogan itũ tugaga atĩrĩrĩ, Kirinyaga is rising. Slogan ya Kirinyaga is Kirinyaga rising. Na the reason nĩ atĩ tũmĩrutĩte kũndũ ĩtaroneka tũkamĩambararia nĩgetha andũ mamĩone. Na tũguo tũrauga 1 year in office already andũ marauma from other counties. Tũrarĩ na andũ a Laikipia, tũrarĩ na andũ a Narok, tũrarĩ na andũ a kuma Kericho magĩũka kwĩrorera ũrĩa Kirinyaga tũreka benchmarking. Tondũ nĩ maraigua mũruru mwana inyuĩ nĩ ũraigua. Nĩkĩo mũthurire gũka mũrumu wanyu nĩguo tũmĩte tũke gũkũ nĩguo tũkĩmenyekana maũndũ maya marathiĩ na mbere na kwarĩrĩrio nĩ mama. Na ngwĩciria nĩ mũgũtake time mwĩonere. Nĩkĩo ngwĩrire tũngĩtua kwaria ũrĩa tũreka no twathiĩ nginya hwaĩ-inĩ na tũtigwĩtĩkĩrio nĩ andũ a media. Ndakwĩra relationship yaku na governor ihana atĩa? Rĩu ingĩgũcokeria hau takorwo kwĩna haro gatagatĩ ka deputy governor na governor. Wĩra ũcio ndũngĩruta. One thing, Governor Anne Waiguru is my personal friend. Besides wĩra tũrĩ ũrata rĩu tũngĩkĩrũĩra koguo nĩ twaranagĩria ũrĩa tũraranĩria nawe kũrĩa kũranindi gũfixwo tũgafix, ũrĩa tũranindi kwaria tũgũthiĩ mwena ũyũ tũgathiĩ. Number 2, no nginya ngaria rais, I am the deputy governor. I'm not the governor. Ngamwĩtĩkĩria atongorie as the governor na ngamusupport nĩgetha tũrute wĩra mwega. Rĩu ingĩthiĩ gwĩtua nĩ niĩ ndĩrenda kũmũtongoria rĩ nona nĩ ekuga we ndwetirie gĩtĩ kĩa governor wetirie kĩa deputy governor. So kĩrĩa kĩratũma Kirinyaga gũkorwo gũtarĩ na mbara nĩ atĩ nĩ tũra-understand na level ya mũndũ. She is the boss. I am the deputy. I'm the deputy CEO wa kaunti ya Kirinyaga na ngaborwa Kathangu Alif kuma kwĩ ũrĩa president Mũgathe Uhuru maikaranagia na Mũgathe William Ruto. For sure kaũndũ thomete na gakanduka mũno ndiĩ ndaigua mũthenya ona ũmwe His Excellency William Ruto akĩaria kaũndũ ngariũkũ na mũtongoria wa bũrũri. Tondũ ũcio nĩwe president nake nĩ na kũrĩa athiuaga mimi nimetumwa na rais nikuje hapa nifanye hii na ile ingine. Ũguo nĩguo kaunti ya Kirinyaga tũikaraga. Na nĩ kũrĩa ndathiĩ mĩcemanio njugaga ndũmirwo nĩ ngavana wakwa
tumubingurire thoko Niguo. kana ndimurehere kina tikuga ati ndoka guku ni undu wa thoko ino ni ni ndoka kuhingura ni munene muno ni deputy governor na ngwiciria madepute makoretwo magika uguo kwiyambararia I credit my governor good na nikio tukoragwo na thayo thengio muno makiria twathi na mbere na kuraniria na deputy governor wa kaunti ya Kirinyaga Peter Ndambiri tukwamba guthie break gwa kahinda kanini tugicokereria ni tuguthie na mbere na thabarĩ no ya Gĩkũyũ wa Thererũka.